agũithĩrio. Akiaria taũni-inĩ ya Olkalou igongona-inĩ rĩa kũrekereria kĩgĩna gĩa kũrĩhĩra arutwo 70 bithi ya tamu ya mbere, mũmbunge ũyũ augĩte ciana ici iria cikũgunĩka na bithi cicagũrĩtwo nĩ mũingĩ kuma bamĩrĩ iria itehotete kĩmũhuko. Tũrahe ciana bursary ya Total Orphans na scholarships, na nĩ tũrahe ciana about 70 of them scholarships, na among ciana icio cia scholarships twamahe best school fees. Nĩ tũtigagwo na amwe matingĩhota kũgũra uniforms, matingĩhota kwĩrũgamĩrĩra tũndũ twao tũnini. Niĩ ndĩ mami wao wa kaunti-inĩ ngaruta mbia ciakwa. Augĩte ici nĩ ciana njũgĩ iria kumana na wagi wa bithi ikoretwo itegũthiĩ thukuru kuona aingĩ nĩ andigwa na amwe mena mawathe. Rĩu akĩrĩra arutwo aya atĩ nĩ megũthoma hatarĩ kĩremithia o gĩothe. Kwĩna angĩ PWDs kana arĩa mena mawathe twĩnao, nao no tũrathomithia, na tũrathomithia nginya university arĩa matarĩ na ithe na nyina. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gũtigĩrĩra ciana ciothe iria irekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru nĩ ciaingĩra form 1. Tunasema 100% transition. Kila mtoto mwenye alifanya class 8 lazima ende form 1. Sasa kama wewe mali huko unajua mtoto si lazima akuwe wako, si ndio? Mtoto wa jirani, mtoto mwenye unaona mwenye alifanya class 8, tuletee huyo mtoto. Mlete yeye kwa ofisi ya county commissioner hapo, mimi ofisi yangu iko hapo. Tutatafuta njia huyo mtoto aitwe shule. So ndĩrera andũ mahanyũke kwa governor moe bursary arĩa matangĩhota kwĩrĩhĩra. Governor nayo, MP nayo na MCA nayo. Ikundi cia atumia kuma Nyandarua onacio nĩ igunĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ gĩa thirikari kũrĩa rĩu mathomete kothi ya kũruga. Atumia nĩ merutĩire mũno kũruga, na nĩo ndĩratrain Nyandarua ng'ima. Right now twĩna 550 arĩa merutĩte kũruga, na nao maraikara thĩ marona nĩ megũthondeka CBO yao nĩgetha mahote gwĩteithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.